Thaa imwe na ndagika 15 cia rucini nirio mwiri wa President Daniel Arap Moi urutirwo muciini wa kuuma niguo twarwo mbunge-ini ya bururi muingi umuone no muhe gitiyo kia muthia. Ithanduku riria rigukuite mwiri wake rikuirwo ni ngari ya mbiraru iria huthikaga gukua micinga rihumbiritwo na bendera ya Kenya. Kuuma mocari-ini ya nduthi ithatu cia mbiraru citongoretie na ingi ciri mwena na mwena wa ngari ino ya mwiri. Muthabara uyu wahingurirwo njira wikurukiire barabara-ini ya Valley Road. Afitha a KDF nao makwihandite mikira-ini ya barabara niguo kuheana mwerekera na urangiri guku nao a Kenya makirorera kuma haraya mwiri wa uria wari president wa keri wa bururi akiheo gitiyo gia kibururi na kimbiraru. Mutaratara uria uhuthikaga kuonania uria ukuite ni mundu uracakayo ni bururi na wanarugamirira ruhonge rwa mbiraru. Kuuma Valley Road, Muthabara uyu urumirire barabara ya Uhuru Highway na wacoka watonya mbunge-ini ya bururi. Mwiri wa Moi urutirwo ngari-ini ino ni mbiraru a ngathi ya Colonel na mautwara o nginya thiini wa mbunge kuria muingi uguka kuwona o nginya muthenya wa mwambiririo kiumia giukite. Hakuhi na aria mwiri wa Moi uri ni gite kiigirirwo thimbo yake kirikaniro o undu umwe na ibuku ria nyimbo indo iria riu cigutwarwo nyumba-ini ya kiririkano itemi-ini ria gutigirira ati rugano rwa Moi rutinariganira. President wa mbere wa Kenya Jomo Kenyatta onake akua aheirwo gitiyo ta giki mwiri wake ugitwarwo kuonwo ni muingi mbunge-ini ya bururi. Gitiyo kiria President Daniel Arap Moi aheo muthenya wa umuthi mwiri wake ukirutwo muciini wa kuuma o nginya guku mbunge-ini ya bururi noguo wirigirirwo gukahuthika wa keri kiumia giukite mwiri ucio ukirutwo o guku giikaro-ini kia mbunge nginya kiharo-ini kia Nyayo. Ngiribotera Inooro TV getwo Karo Kinyugo Mwaura.